Nĩ reri ya Mugithi iria icoketie riri na gucenjia uthio wa hau kabere wa Thika thutha wayo gukorwo itiganĩirio kwa ihinda rĩa makiria ma miaka 10. Riu reri ĩno igicokereria na wathi mweru. Future bũrũri ũyũ ri makiria mũno ri, especially tuge iria twitaga Nairobi Metropolitan nĩ gucenjia reri ĩno ituĩke iria twitaga standard gauge railway. Gucokereria kwa ukui wa Mugithi gukite o riri mihang'o ya uthondeki wa reri wa kilomita 178 ya Thika guthie na nyuki ukoretwo ugithie na mbere. We are actually at almost 80% towards 90%. We expect to complete this rehabilitation by the end of the month. We should be able to run the first train end of this month of June 2020. Kuringana na mubunge wa gicigo giki Patrick Wainaina, reri ĩno nĩ gukorwo ikihuthia mihang'o ya ukuui na uguo kwarahura wonjoria wa matuura maria igukorwo ikihitukira. Guku akiuga mihang'o ya Mugithi wa gukua athii no irathie na mbere, ndeto iria ikindiritwo ni murugamiriri wa waki uyu James Ciere. Coka ria Mugithi Thika ni undu very welcome. In fact, ana turaiga thaici no twanjie na mirigo no tugithia tucoke tuingire rugano rwa andu gukua na Mugithi kana passenger train. So we are linking Mount Kenya region to the current markets without going through the traffic jams, without going through issue of challenges with the axle loads, which are actually rampant in a different mode as opposed to railway. Arugamiriri amwe a kambuni iria ikoretwo ikigunika na reri ĩno maugite mithiire ni ihuthite na njira nene, kuona marahota gutwara mirigo yao miena itiganite ya bururi matekuoya ihinda iraya mugaru na hau kabere. With the rail we are able to go directly into the port of Mombasa, and this helps a lot in terms of saving time and getting the containers directly to the vessels. Twina makambuni ta 12 maria tuhotete kuiguithania nao na magatwira tukirikireria uguo tukorwo twina arrangements njega nao niguo manjie gukua mirigo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.